Aikari ya matura ma Mũrindũko amwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga maihũrĩtwo nĩ marakara makĩrũrũngana na kũhinga barabara ya kuma Kutus gũthiĩ Kĩmbĩmbĩ nginya PI magĩteta kũrũgamio kwa waki wa barabara ĩno. Barabara ĩno ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango kũrĩ aikari kuona mweri mũhĩtũku mũndũ ũmwe nĩakuire thutha wa gũthererio nĩ mũiyũro wa maĩ agĩkĩra ndaraca-inĩ ya Rũĩ rwa Kiĩ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie o kũnyitana na gwĩthondekera barabara ĩno. In fact nĩ tũrarĩa thĩna mũingĩ biũ. The shortest way ya gũthiĩ Kĩmbĩmbĩ nĩ kuma Togonye kũgera Kajiji gũthiĩ thibitarĩ ĩyo nene ya Kĩmbĩmbĩ. But sio hivyo kunafanyika. Tucokaga either PI na bado ona barato njega nĩ kũrĩa kũrageria kwagagĩrĩra tugetha wagĩrĩru tugacoka ya PI kana tugacoka ya difatha o tukĩgũaga ti atĩ nĩ tũgĩthiaga twĩna wagĩrĩru. Kũringana na aikari, waki wa barabara ĩno wambĩrĩirie thirikari-inĩ hĩtũku kũrĩa mwene kandarathi athondekire o kilomita 10 tu na mĩhang'o ĩno ĩgĩcoka kũrũgama. Mũndũ wa mbunda barabara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩna mathĩna maingĩ mũno nginyagia mĩkaro na marima. Bikibiki citũ nĩ irathũkĩra mũno barabara-inĩ ĩno ona nginya gũthũkia soko na indo cia nduthi no gwigĩre goro. Tũngĩkũboya mĩrĩ maingĩ mweci mũno twathurire ma ũkinye riboti kwa president tũcokerwe mbeca cia barabara ĩno tondũ tũrigwa nĩ irathire. Nĩmaugĩte barabara ĩno nĩ ya bata mũno kũrĩ o makĩria harĩ gũkinyĩra ũtungata wa ũrigitani hamwe na wendia wa magetha mao, na rĩu matigĩtwo na wagagu na hathara kumana na indo ciao gũthũkĩra mĩgũnda-inĩ. Arĩmi nĩ tũhutĩtio atĩ indo citũ gũtirĩ kũndũ cirathiĩ. Ongoro nĩ nyanya tũrona nginya nĩ gũmĩte tũramĩte. Of which nyanya nĩ batiĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ thoko. Nĩ ũndũ wa ndũĩ tondũ ona ngari iria iroka gũtũgĩrĩra rĩ mũndũ aroria njĩra ĩhana atĩa akaga gũthiĩ. Atongoria a gĩcigo gĩkĩ matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa tene wa Moi Alfred Nderitu na ũrĩa warĩ mũnini wa gavana Peter Ndambĩri nĩmanyitanĩire na aikari aya makĩhinyĩrĩria thirikari ĩcokie kĩgĩna gĩa thabarĩ ĩno nĩguo ĩrĩke na ihenya. Mararĩra Moi ta njũgũ karanga mũhuko. Mbeca cia barabara ĩno ciaheanĩtwo mĩaka 15 mĩthiru hĩndĩ ya gĩtaũ. Nĩ mwaririkana? Na igĩcoka cikieherio. Iracokio rĩngĩ hĩndĩ ya mũndũ gwĩtwo Kabinga. Rĩu marenda gũcieheria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩnaina wa Kĩariĩ.